rio ringi ni thengi muno makiria ni internet waku mwega ni thengi ni tondu wawe utari unacejia mutambo gwakuri gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni njitikaga wakarura wa nyuto agikorwo ni ria kuria mbere gukorwo kiintania na ithe tabarira ni kumathia muoyo haha turiaga irio ciana thiini tutigagirira ati ni twamathia muoyo ni twaugia ni twenjera thiini wa mandiko maku na ngwiraga onawe aikorwo wi hau na we ndungata ya Ngai kuna na no wende gucera guku gwa Gikuyu TV urabatara tu uguthikure mwena wa Facebook ya wakarura wa nyuto ukanyandikira tugathana nawe ugoko kahe ciana ciawa uhoro muthenya wa muthe turari horo wige mahoya na akorwo hari kindu kianatuma mundu aigue ena hinya ni mahoya na akorwo hari na kindu kianatuma mundu oro ni hinya no mahoya wa imagine maite maria wanarira wa imagine maite maria wanehinga wanahoya na gutiri maundu macenjetie no ni ndiramenya muthenya wa umuthi ni tukona kihonia kia maundu macio mothe na ndukete Ngai by the way ni gutwira ni tondu turari horo wigi mahoya muthenya wa umuthi ni gukorwo ngiria ciuria gicunjĩ gĩa gatatu iria gukorwo gitumirwo kuhitukira namba yakwa ya thimo ona kuhitukira kuri mwena wa Facebook ugikorwo na kiuria giothe kigi mahoya kigevani na mahoya nahoya maita maingi na nduonaga undu etikira kunyandikira ndiretikia ndungata ya Ngai umuthi ariwe kanwa ka Ngai tondu akiaragia guhitukira ndungata cia Ngai ni ukorwo agitucokeria kuringana na uria tubati kumenya uhoro wigi mahoya tondu mahoya ri ni kugia na ngwata itumaga mundu agie na ngwataniro na Ngai na wagia na ngwataniro na Ngai ri ukamumenya wega na kuo kumenya Ngai ri ni kwimenya na we wemenya ri ukagia na thayu na ukagia na uhoti wa kumenya niki mwathani agwiteire na gitumi giaku kia muturire uguo mahoya ni ndu tutangihota gutigana naguo ni tondu ni matumaga tucenjie na tuona atiriri mahoya ri mambaga gugucenjia we mwenyewe ugatuika vezo ya kwaniria na Ngai na Ngai akaniria nawe undu wa keri mahoya ri makuyohoti wa kugia na maitho maku mana thiini makiona makuyohoti wa kuona uria tuona Gehazi ri donaga no riria ahoeirwo ni Elisha ri mwathi wake ri maitho make makihinguka na akiona mwena ungi wa uhotani uguo rimwe ni turagwo ni hinya riria twakuona uhotani thoni wa miturire itu ni tondu tutirahoya no riria twahoya ri Ngai ni ahinguraga maitho maitu na tukona twina uhotani mwena uria tutakoretwo tukiona na riu kono uririkane ri mandiko mauga thiini wa ibuku ria Jeremiah 33 kamuhariga ithatu atiriri jitanani ni ngugwitika na ni ngukuonia maundu manene utamoi kana utaramamenya uguo niguo mwathani ire Jeremiah so mahoya still ni turona atiriri riria wahoya ri mwathani ni etikaga mundu na gakuhe hinya wa kuona maundu na kumenya maundu utaramoi na utaramamenyaga no riu ri ni wega kumenya mahoya ni matumaga tuhinguke maitho maitu mana thiini na tukage na kirigiriro ni tondu ni turona mwena uri ungi na kiria mwathani atwirire thiini wa miturire itu undu ungi mahoya mekaga ri mahoya ni matumaga mundu aume thiini wa kioho thiini wa prison thiini wa prison ni mahinguraga mundu ukahingurwo meciria ukahingurwo ngoro yaku ukahingurwo mwiciririe waku ukauma kioho-ini yakuna totakagia totakarathimwo totagateithika totagiriire totangiendekana totari na kibali ukauma kioho-ini kiu kioho-ini kia andu kioho-ini gia thu ciaku kioho-ini gia kugitirwo hinya ni maundu no gatuika mundu wina kirigiriro nogu niguo mandiko maratunia thiini wa ibuku ria Atumwo kamuha 12 kamuhariga 5 kamuhariga 5 thiini wa ibuku ria Atumwo gwiraga thiini wa tabarira kumathia muoyo ndungata cia Ngai hani twikaraga tugithomaga mandiko tondu ino niyo mapu itu ino niyo turagie kuria tungikinya na maundu uria makihana thiini wa Atumwo 12 13 mwari wa 13 12 twajeka kamuhariga 5 right tucoke thora hanini thiini wa Atumwo 12 muhari wa 5 mandiko makauga atiriri ino thiini wa Atumwo 12 muhari wa 15 wa kamuhariga 5 koguo Petro agigeikio njera na andu a kanitha ni mamuhoyagira nakio ini Petro ri anyititwo ni tondu wa kuheana uhoro wa mwathani niguo no riu riria anyititwo ri endaga kuragwo ni tondu hau kabereri muthamaki ni anyitite John Johana mubatithania na akamurenga kiongo ni tondu mwari ni etitie kiongo giake na riu akiona atiriri ni eguthi na mbere na go persecute ndungata cia mwathani ni tondu kanitha ndwahoyaga
na riria kanitha utahoyaga ri nake ngoma ni arutaga wira uguo no wega kumenya atiriri riria mundu atarahoya ri ngoma ni akoragwo akiruta wira na agikira andu thiini wa prison akamanyita migwate ya kimeciria migwate ya kurwo ni hinya na akamekira thiini wa prison. Na riu mandiko marauga atiriri Peter kana Petro akinyitwo na akikio thiini wa njera na agikara ku thiini wa korokoro, no riu ri mandiko maratuonia kanitha ukianjiriria kuhoya ti maundu maingi wekire ni kuhoya mahoire ni tondu mahoya ni mari hinya. Na mandiko marauga atiriri andu akanitha ni mamuhoyagira nakio to kuhoya ni kuhoya nakio ugu ni kuri kuhoya na ni kuri na kuhoya nakio muthikiria wakwa persistent prayer mahoya mari hoyaga nakio utegutigithiria ni tondu nigo mandiko marauga hoyagai mutegutigithiria. Na riria mahoye ri mandiko maratuonia atiriri utuko ucio ri ti mundu wokire thiini wa prison ungithoma kiugo kiu wega thiini wa Tumwa 12 ni mwathani watumanire we mwenyewe agituma na we mwenyewe agituma muraika wake agioka akiohora ndungate yake igwitwo Petro na akimiruta thiini wa korokoro onongoro mirango ni yahingikite nekohwo na cuma nditu na arangiri mari hakui na Petro mandiko marauga andu acio matiagiririe ndungata ya Ngai Petro kuma ni tondu ni hari na gakundi kandu mari handu ngwataniro makihoya na makirira ndungata ya Ngai witwo Petro na mandiko marauga Petro akiuma ni tondu ni kuri andu mahoyaga. Ungithoma Kamuhari 13 ri ni ukuona Petro riu aumite thiini wa korokoro na agathi kuria andu mahoyaga na akimakora kuo makihoya thiini wa Kamuhari 13 thiini wa Kamuhari 13 niho nguthukite nira tukao tukirora maandiko maya hamwe nawe maandiko makauga atiriri riria aringaringire murango wa gutonya kuoi muiritu arutaga wira kuo wetagwo Rhoda agioka kuhingura riria akutha guthire murango wa kuria ndungata cia Ngai ciagomanite cikimuhoera kairitu kanini uguo mahoya ni mandu othe tondu gaka kare kairitu kanini kahoyaga riu ona nyu murathikiriria wewe mundu munini wi mwanake kana wi muthuri kwahoyagwo ni andu othe uguo mahoya ri matire guthutukania ni mandu othe ni mathamaki ni mateti ni mandu aria maruta wira maofici ni ma ahunjia na ni mandu othe anyinyi kana anene ni mabatie kuhoya ni tondu thiini wa mahoya ri miturire ni cenjagia na riu Petro ri agithie kuria kwahoyagirwo na makiona kiria mahoyagira tondu mahoyagira Petro uguo ndungi ni atiriri mahoya wahoya ri no wonaga kiria urahoera no kaona kirigiriro kana kiheo promise ya kiria ukoretwo ukirigirira ni tondu kanitha wahoyagira Petro na makiona Petro oka iyo na gutuika matietikirie ati Petro no akorwo mite korokoro-ini uguo mahoya ri ni matumaga sometimes guko kwina surprises thiini wa muturire waku ni tondu Ngai ekaga makiria ma meciria maitu ageka makiria ma uria tureciria na uria turona ni tondu we ni Ngai no komeciria Petro ri akauma thiini wa korokoro tondu muthamaki ni athana no riu muthamaki ni agathana we mwerekere ndaina mahitia toria muthamaki athanire Danieli arutwo korokoro-ini no riu ri uhoro wigie Petro wari tofauti ni tondu arutirwo ni muraika muthamaki toro atekumenya ona thigari citekumenya na makiona Petro woka na makira ritwa ria Jehova Ngai uguo ri tarike turia tiriri ndungate ya Ngai otanariki kugo urenda kuga aha ni turona ati ni Petro aratumanirwo ni muraika aratumanirwo Ngai ni muraika matuko ma turatura ri Ngai no atumaga araika Ngai ni aragia na njira nene muno na andu ni maragirio ni Ngai na ni kondi matwanaga na Ngai otatene na njira nene muno na ndina wiro cio ati mwathani atwanaga na ndungata ciake niguo na njira nene uguo niwe kumenya atiriri uguo mwathani arutire Petro kuma korokoro-ini ri no akurute maundu-ini marakugitira hinya niguo no akurute ndwari-ini no akurute kioho-ini gia kurwo ni hinya kana gia kwaga no akurute kioho-ini kia mathiri no akurute kioho-ini kia rumena no akurute kioho-ini gia thu ciaku no akurute kioho-ini maybe ni family yaku kana ciana ciaku cikotwo cina mathina no kagia na uhoro wa guthinika no akurute kioho-ini kiu no akurute kioho-ini gia kuigwa mwiri waku utari na hinya na maundu maingi mathina maingi tuthie tugeragira through no akurute kio ni tondu prisons ri
titai toto makashikota ta icio cia fetro ni kuri prisons cia mithemba mingi citumaga mundu agie na orwo ni thayu thini wake no thini wa mahoya ri prisons icio ri andu ni maumaga na makauma kombo-ini na makagia na kirigiriro no muthikiriria wakwa ni tondu wa kuigwa kiugo giki ni ukuma thini wa prisons cia mithemba mingi cikoretwo cigikugitira hinya thini wa ritwa ria Jesu Kristo na nike tuone undu ungi mahoya mekaga tuona mahoya ni mahinguraga maitho mahoya ni matumaga mundu methini wa kioho-ini na mahoya ri ni matumaga mundu agire thi iguru ria maundu maritu maundu maritu ugakora he maundu mareka thini wa muturire-ini waku na nduramenya ugwika atia nduri na solution no ni tondu wa mahoya ri ukagera iguru ria maundu macio maritu ni tondu wa hinya wa Ngai na ni tondu wa hinya wa mahoya reke tuone kiugo kia Ngai ro kirauga thini wa ibuku ria Mathayo 14 kamwari ga 10 ka 22 thini wa ibuku ria Mathayo gura Mathayo hamwe nani rurori rwakwa 14 Mathayo 14 kamwari ka 22 thini wa Mathayo 14 mwari wa 22 mariko makuga atiriri na riri hindi yo Jesu akirigiriria arutwo ake maigire gataru mathiege murimo urio ungi wa iria akamuira arikitie kugira andu uhoro take tuthi na mbere hani tuigue nikigethie na mbere aya arikia kugira andu uhoro ri agithikire maine kuhoya ari o wiki waine ugikinya ari o kirima-ini ari o wiki agithi na mbere agithikire maine kuhoya ari o wiki so ari thini wa mahoya na ru mahoya na macio take tuthi na mbere hani tuigue nikigethie na mbere na kugataru karia kari iria gatagati gakihurana na makumbi ma mai na nodo kare kirie kerekeire mwena uria ruhuho waimaga koguo ni kahurana kerekera ruhuho uria mwenaga na kwari utuko ta na kuri utuko tariria nguku igambaga ri Jesu agithina maguru kuri arutwo ake agereire mai aumite mahoya-ini kirima-ini mahoya-ini na maandiko maratuonia atiriri riria okire niguo aingie thini wa marikabu afuate arutwo wake ri agikora makumbi matindikite marikabu ciothe na ciikuraihu na gutire marikabu onemwe ihugururu-ini na maandiko marauga atiriri mwathani ri akigera iguru ria mai agifuata ndungata ciake uguo ni kuga atia aumite kirima-ini kuhoya na hoete utuku mugima na mathaa maya ni rucini riria nguku cikoragwo cigigikuga gugithererũka rucini na niguo ka akora gutiri na boti hugururu-ini na maandiko marauga uguo ahoya utuku mugima na ni tondu wa mahoya ri tareke tu niki gwathire na mbere maandiko maratuonia atiriri agerire iguru ria mai uguo ni ta kuga atiriri ni tondu wa mahoya ri no ugerere iguru ria situations iguru ria maundu maritu andu makarigwa atiriri wahota atia kumira thini wa gitwiku kia muthemba ucio wahota atia kumira thini wa mathina macio amen ndiko bagutithio hanini na maandiko maya ni magicama uri twathi gutithio tondu ikuruka hanini ruga atiriri hindi monire akigera mai iguru ri na maguru ri makiinaina muno makiuga atiriri ni ngoma maikayuruka na guoya ugo ni hari maundu mundu ahoyaga andu makanje kuona tari ngoma thini wa muturire waku ni hari maundu Ngai angika kugira mahoya andu makuona magakayuruka ithe itoro tuigwira tha ithe itoreka maundu mamangani thini wa miturire itu na me hoyaga gukwira ndukana kwegoro thina mbere na kuhoya hoya utegutigithiria ugo niguo turakorwo tukiro na korwo Jesu ari muru wa Ngai mari na ni arathia kahoya tukumugimari ithe tukiria ciana cia ciarirwo na waganu githe tubati kuhoya muno makiria tukumbaga oroikiria hanini tu ndacogocoka tucokererie ndugathi haraya ikorwo na kiuria oro giothe kana ndumiriri ona kana rendekithia etikira kundumira thini wa SMS namba yakwa iri thini wa screen yaku na to ugo tu wona wathi kure mwena wa Facebook ya Wakarura wa Nyutu Facebook page Instagram page ni Wakarura wa Nyutu koguo the wa jetha nituko tukirania nawe ndugathi haraya ndiracokereria